Thibitari-inĩ munene wa Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa arwaru a mũrimũ wa higo macemanĩtie na nĩguo kwamũkĩra ũrigiti rĩrĩ thĩ ng'ima ĩrecũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Na kũringana na arigitani, namba nene ya mĩrimũ ĩno kaunti-inĩ ya Kirinyaga na bũrũri ĩrongererekana kumana na gũcenjia kwa mĩrĩre na mĩikarĩre ya andũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa gũthambia thakame thibitari-inĩ ũrĩ Chũnyaga nake akĩhithũria atĩ mĩikarĩre ĩrĩa andũ maraikara thikũ ici nĩyo ĩracũngĩrĩria mũrimũ ũyũ kuongerereka na njĩra nene makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũkũ akiuga atĩ andũ no nginya methemane na mĩikarĩre ta ĩno. Maita maingĩ tũrona thĩna wa diet, kũrĩa tũrakora andũ mĩrĩre ĩrĩa mararĩa ti mĩega, nĩ tũrarĩa starch nyingĩ mũno, arabu ku abuse indo ta njobi na indo ta thigara, the tobaccos na maũndũ maingĩ arĩa tũreka kũu mũciĩ, na kaingĩ ndĩrona tũtĩkaga exercises atĩ andũ nginya bandũ banini tũthiaga na nduthi, nĩ twatigire kũthiĩ magũrũ. Rĩu no nyende ku encourage andũ mathiage wega makathiĩ magũrũ, mũkaruta wĩra mũingĩ wa mũgũnda exercise nĩguo tũrigĩrĩrie maũndũ ta obesity marĩa matũmaga mũndũ agĩe cukari na akagĩa hypertension ĩrĩa yũkaga ĩkathũkia mbigo. Nyaga augĩte atĩ kuona atĩ thikũ ici kwĩna arigiti a CHP matũũra-inĩ, mĩrimũ ĩno nĩ ĩramenyekaga tene na andũ makahota kwamũkĩra ũrigiti kuma thibitari-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ nginyagia thibitari-inĩ nene. Nĩ ũndũ ũrĩa abithaa wa ũgima wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio Simon Kariuki akindĩrĩte, akiuga atĩ no nginya mũingĩ wĩtĩkĩre kũgarũrĩra mĩikarĩre yao na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ. Wathimwo wakĩmenyeka wĩna cukari kana thakame yaku nĩ ĩrateng'era, ũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa, ũbuate maagizo ma ndagĩtarĩ. Rĩrĩa ũrerwo ithimi iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo o mwaka ta gĩa kũrora ũrĩa thakame, ũrĩa higo ciaku iraruta wĩra, ũgathimwo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyihia andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa higo. Augĩte atĩ andũ makĩria ma 17,000 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marakorwo makĩamũkĩra ũrigiti wa kũhaica thakame, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ ũracũngĩrĩria kuongerereka kwa mũrimũ wa higo. Rĩu ũngĩoya andũ arĩa twĩnao Kirinyaga currently, twĩna andũ makĩria ma 17,000 maranyua ndawa cia BP cia kwambatia thakame, andũ makĩria wa 4,000 maranyua ndawa cia cukari, na kwĩ angĩ makoragwo na mĩrimũ ĩyo yerĩ, ũgakora andũ ta 5,000-6,000 mena mĩrimũ ĩyo yerĩ, mena cukari, mena pressure, na toge ĩyo nĩyo mĩrimũ ĩrĩa mũno ĩcũngagĩrĩria kũrwaria higo citũ. Mũingĩ rĩu ũgĩthingatwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ na nĩguo gũthũrimagwo kaingĩ, na nĩguo mĩrimũ ĩno ĩkamenyekaga ĩtehĩrĩirie. Nĩ gwĩkagwa screening free hĩndĩ ya kidney world kidney day, na nĩ wega mũno makĩria andũ makageragia gũka screening mbere ya maũndũ mabĩtanĩte, tondũ ũngĩmenya wa mbere nĩ ũkũthondekwa ona ũtegũkinyia gwa kũthi dialysis. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.